ceceni ya Inooro TV. Cia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV. Omuthi ni tariki imwe mweri-ini wa kanana naguo mwaka ni wa 2025. Mathaa ni matafarira iria wendete muno ya uge waku. Umuthi tukirora hihi mugambo wa andu ethi uteti-ini wa bururi. Andu ethi miaka ya na hau gatene mugambo yao kana uria manyitaga itemi thiini wa utongoria ndurakoretwo ukioyo na hinya no kumania na thaici na makiria mwaka muhetuku. Leu nituonete thirikari ikianjia guthikiriria andu ethi negeka maundu uria andu ethi aya marenda. Hihi hinya wa mugambo wao ni uriku hari uteti no utongoria wa bururi. Acio nio twina uko studio-ini citu andu ethi na atongoria ao na nio maokorwo magituteithia hihi gukorwo tugitaukwo ni hinya wa mugambo wao na kana hinya ucio ni maui menaguo. Ni ria kwenjete ka gitonga awa boy gunyite organithi-ini wa tafarira eno no mbere ndaya na be nguthomere mohoro. Na tukianjiriria ni ati Minister wa Mai Eric Muga ni athurimite tafarira ya urimi na njira ya gwitiriria mai ya Ngara na Kuralu iria ri mwena wa gicua-ini kaunti-ini cia Kilifi na Tana River. Muga augite tafarira ino ni gituge gia bata hari guteithiriria bururi ugie na irio cia kuigana riri magetha matanyitwo mweri-ini wa 10 mwaka uyu. Riri tafarira ino iragacirithio niguo ikahota kuhe bururi imera igiri o mwaka. Augite tafarira ino ni hingurite mieke ya mawira ya ngiri magana kuri andu ethi riri thirikari irathie na mbere na kwaramia itegero cia mai maria makuhuthika niguo gukinyanigiria urimi uyu. Kiumia kihetuku ona President Ruto no acerete tafarira-ini ino iria yanjiriirio ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Mambo tunayoyazungumza leo ni mambo ya maendeleo. Serikali kwa sasa ni kufanya kazi. As of today, the proponent has irrigated, planted 1,060 acres of seed maize. The maize is at different levels and the first harvest is expected early in October. We have more than 400 people from the region employed actively in the irrigation program. This is about not only food security as a country, it is also about creation of employment. Serikali imefanya jambo la maana kuleta huu mradi katika Kilifi County. Watu wengi wameridhika na tunaomba tu mradi huu uzidi kuendelea hivyo hivyo. Na kio kiganda kia iria gia Kieni Dairy mwena wa Kieni Nyeri gikirie guthinikana kumana na mathiri ma makiria ma ciringi milioni 20 maria magomire kiganda kiu. Kiganda kiu ni kiagite kuriha arimi mieri 2 mihetuku kuma mweri wa gatano mwaka uyu nginyagia mweri uyu urathira wa mugwanja. Theuri wa Mbogo ni mwandiki witu mwena wa Nyeri na ni atuharirie riboti ino. Arimi aremegiritanagia na kiganda kiria gia Kieni Dairy mwena wa Kieni kaunti ya Nyeri mwete mweke wa mucemanio uria uhaririirio aramithi kwiturura thutha gukorwo matakwamukira marihi mao mairia ria mieri 3 kiromaniririo. Nino ndirenda tangatange CEO ni iria ritarihirwo ri ni iria riitirwo ni ngari itwagwire na iria kana kigwathire mbeca gutire na gutire maundu mega maroka tugutenda muthenya mugima tunyuke utheri na bogotha ndi ugathie ukirai to save institution ino kana mbeca kato tiko ino kana cio ako tutiko ino kana cio ri magetwira ni roni marihire kana ciathire nako. Arimi aya makiuria arugamiriri a thathaiti ino kuyeheria niguo uthuthuria utafanio. Muthenya wa muthi ndaute tu gikinyira mbeca ciao na itioneka riu no tuhoya atiriri ko gikiganda ona kibati kuhingwo gikire giaki gitagi tuteithia kamite kuma kiroko nginya thiko cigicega thirari gwacoka gwatuka gutiri mbeca ungiona thiko 30 mundu wandikite mundu wira autaga mbeca ku neke tuge ni kugithio kirago ithio
ini kirendo kigwe nigetha ithuĩ ta andũ a Kieni twage ki ithuĩ andũ a Kieni twage process ya twage process iria. Oho arimi aya magitetia ngombo iria ikoretwo ikioywo ni arugamiri a thothaiti ino matagukuruhania arimi. Taini no bakaimura nyoroka na ithuĩ niturahuta muregete na mbeca citu. Thondeke task force ino kana tuge thothaiti ri ciaheo ultimatum by Monday makorwo mari nayo in place nigetha wakone wa iri mucemanio wa mbere yohanike. Ndio na kuhana uguo rugamiri wa KDPL ukiuga thina uyu umanite na thiri wa makiria ma ciringi milioni 10 iria mendirie iria na makiaga kurihwo undu uria wacungiririe o guthie bengi gukomba mbeca cia kuriha arimi mathire maria mathiete na mbere na kwiyumba. Iri na ndimwire uhoro wa ma na ni mwauga ruciu mutiraki kurikira marauga matikare gutingirihika. Mbeca cia June, mbeca cia July, mbeca cia iria itigaire cia May tingirihika kwaga iria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Theuri wa Mbogo. Na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete na njĩra nene matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a. Na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, matũũra ma Thamara na Kanja mawadi-inĩ ya Kĩrũ nĩmo magũmĩirwo nĩ ciĩko ici makĩria ũici wa mahiũ. Matũũra ma Thamara na Kanja mawadi-inĩ ya Kĩrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩmo magũmĩirwo nĩ ciĩko cia ũici wa mahiũ. Tũracera mũciĩ kwa Alice Gonyo ũrĩa twĩrĩte ng'ombe yake ĩrĩa ĩrarĩ mwĩhoko wake ya mũigana wa ciringi 200,000 nĩ ĩrĩga kũiywo. Ndoka tuona ng'ombe nĩ njie twaikũrũkania na bara twathiĩ twakora ĩkuĩirwo harĩa kĩanda. Nĩ mathaa marĩa njũkĩraga nĩ gũkĩra gũikũrũka hakwa ndagirwo nĩ waya wayo ndarigwo no mĩcomorete rĩrĩa njikũrũkanirie na wayo ndakora ndwarĩte nginya kwa ng'ombe kũra ng'ombe gũtirĩ. Itĩna inini kuma mũciĩ ũyũ nĩ kwa John Mwangi ũrĩa twĩrĩte ng'ombe yake yaiyirwo kiumia kĩu kĩrathirire. Nduthu kwa meciria maitũ ũrĩa tũrecirĩrĩria kũrĩ na andũ arĩa tũraikania nao gũkũ amwe marĩa itũ marathigana mĩciĩ ĩno itũ na magathigana ciugo iria ciĩna ng'ombe iria njega. Aikari arĩa twaranĩirie nao maiyũirwo nĩ matũkũya matwĩrĩte marekũĩra atĩ kwĩna andũ a itũũra rĩrĩ marakunyanĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩna ng'ombe ciĩna riri cia iria. Nĩtũkwĩrutĩra ithuĩ enyewe kũnyita andũ acio na twamanyita tũtimahonokia. Twenda thirikari ĩtũrorere tondũ ithuĩ rĩrĩa tũrĩnyita tũtirĩrana wega nao. Gũkĩrĩ ũguo mathingatĩte honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa maragũra ng'ombe mena marũa ma thũgũrĩ ĩno na gwĩkĩra mũkana wa ũkui wa mahiũ mathaa-inĩ ma ũtukũ. Wengi yarĩ ya 300,000 rĩu ndagĩtigwo atĩa niĩ ndatigwo atĩa Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Egatho Victor Kĩnuthia. Na kũrũmĩrĩra riboti ya gĩconoko gĩa cukuru cia Tharaka Nithi cirĩ na thingo momoku itarĩ itĩ cia arutwo citarĩ ngite na ona arutwo makĩria ma 5 magathoma ibuku rĩmwe. Rĩu mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte irathi nĩ cigwakwo. Akĩarĩria andũ ethĩ itũũra-inĩ rĩa Mũkothima o kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, Kindiki augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩire gwaka irathi mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ makĩnyitanĩra na mbunge kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Kindiki augĩte ona no mararũngana na rũhonge rwa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ magunĩka na gĩthomo kĩrĩ na gĩkĩro gĩa gĩthomo gĩa kũmaguna. Every school has good modern classrooms in Kenya. And that journey we are traveling, we are on course, we will reach there. That's how you modernize a country. You don't modernize a country through tribalism and nonsense. You modernize a country by making sure the education system is of high quality and is relevant and many children have access to it and other interventions. In the last 3 years, we have pushed the enrollment in the technical training institutes from 297,000 in August 2022 to today 700,000 students. Mũrutĩre-inĩ wa wĩra wa maabitha a mũingĩ wĩgereirwo kũgacĩra
na kumulikwo makiria ni commission ya kuhurana ungumania o ni thutha wa president gwikira kirore watho wa kugiria maabitha a muingi gukorwo makirutithania wira na thirikari. Maabitha a muingi matietekeretio kunyita itemi kamboni-ini o ciothe iria iramurika kandarathi cia thirikari kana gwitikira kuruta wira ungi thengia wa uria mandikirwo. Rungu rwa watho uyu maabitha a muingi hamwe nao CAS marikinyagia maratathi ma utonga wao kuri commission ya ACC o thutha wa miaka 2 niguo maratathi maya mathurimwo. First one being the conflict of interest bill. Thutha wa jikaikanio bunge-ini cieri iguru ria ndereti ya kugiria maabitha a muingi kurutithania wira na thirikari. President William Ruto ni ekirite kirore watho uyu uria ahundurire bunge-ini mwaka muhituku na kuria bunge na maseneta kuuciririra weru na kuhitukia uria kwagiriire. You indicated. Akiuhundura president augire abunge na maseneta ni maucambicurite na uwo ugatuma wage bata wa kiria wathugundeirwo of issues. Ndereti ya watho uyu yakinyirio ria mbere bunge-ini ni mutongoria wa Aigi Kimani Ichung'wa na ukihitukio ria mbere mwaka-ini wa 2023 na gutumwo bunge-ini ya Senate kuria wacehurirwo icunjĩ itiganite ni maseneta uguo kurakaria President William Ruto. Ngarari bunge-ini ya kĩbũrũri na bunge ya Senate ciacũngĩrĩirie kuombwo gwa kamĩtĩ ya ũiguano nĩguo gũthingata mendekithia ma president na watho uyu ukihitukio mweri muthiru ni bunge ya kĩbũrũri na tariki 23 mweri uyu ni bunge ya Senate. Watho uyu uraiga commission ya kuhurana na ungumania EACC gatagati-ini ga kuthingatithia gutigirira maabitha a muingi ni mararumirira ikiro cia maabitha a thirikari na gutire abitha uragarara mikana ya kurutithania wira na ruhonge o ruothe rwa thirikari. Watho uyu wekirire mikana maabitha a thirikari kwambararia andu amwe iguru ria aria angi uheani-ini wa kandarathi cia thirikari ukamagiria kwamukira kandarathi o ciothe cia thirikari na kuruta mikana kuri aria mangihenererio kuheana kandarathi cia thirikari mugaru wa watho niguo magunike na mawira mangi mugaru wa wira uria mahetwo ni muingi. Rungu rwa watho uyu maabitha a muingi matietekeretio gukorwo na itemi kambuni-ini ihetwo wira ni thirikari kana kuruta wira ungi nja ya wira wa abitha wa thirikari. Oho maabitha a muingi ni mekirirwo mikana ya gutua matua maundu-ini mahutanitie namo, including new measures for wealth declaration. Niguo gutigirira gutire mundu uria ingiria thogora-ini cia ungumania maabitha a muingi morite gutemanagia utonga wa kuri EACC o thutha wa miaka 2 hamwe na utonga wa endwa ao na wa ciana ciao. Thengia wa bunge maabitha a thirikari aria mongereirwo itari-ini ria gutemanagia utonga wao ni aria mararuta wira ruhonge-ini rwa igoti hamwe na umucithania munene, andiki a karu, maminista hamwe na ma-MCA. Ide ya bunge na maseneta ni maregete kuiguanira na President William Ruto iguru ria kweheria ciana na aria metainwo na maabitha a thirikari ithabu-ini ria andu aria matangirutithania wira na thirikari. Your Excellency, this bill akihundura ndereti ino kuri abunge, President augire kwa gukorwo na uhotekeku wa maabitha a thirikari kuhuthira ciana ciao kana aria metainwo uria gutagiriire. EACC watho uyu wirigirirwo kurehe mucamo mweru murutire-ini wa wira wa maabitha a thirikari. Ngiribotera Inoro TV reto riakwa ni Mwangi wa Maina. Egatho Mwangi wa Maina na riboti yo niyo igutwikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa 5. Mohoro mangi ni wona cia handa wega thaa 7 otoria marathie na mbere makihanikaga guku bururi-ini na nginyagia nja wa itoka cia bururi no kaharirio wega ni njorua citu cia wandiki wamo. Na riu gwa thaa ici tigire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi no muthi twakorwo tukimurika mugambo wa andu ethi thiini wa uteti wa bururi aria kwa ihinda iraya mugambo wao ndukoretwo kiiguika no kuma mwaka muhetuku kwari na kindu hihi na nganja nini tungiuga ni taituika ni amukumani na mwaka muhetuku andu ethi makoretwo magithikiririo ona gutuika o marauga matiraiguika makire guku studio ni citu na tukiri na mundu wetirwo Kariuki Ngunjiri ni muthathori wa maundu ma kiuteti na no mutongoria wa andu ayethi oro hamwe na karani munene ni muyuthi na mundu wetirwo Edward Kinyua onake no muyuthi acio nio magukorwo magitugwatia ici wa mugambo wa andu ethi guku bururi-ini na hii nyajio na ekarani tondu hari maundu maraikorirwo makianirirwo muthenya wa ira na tondu ni njukire mutongoria wa arutwo kuria university-ini ira kuratuikire thirikari ni iracerehurire kana ni iragwithaguithirie marihi ma university hihi mweta andu ethi na makiria aria mukire mathukuru-ini undu ucio muraoire na njira hana ate. Thengio muno Gitonga wa Mbui
na nyambe njoe mweke uyu kugeithia mwiroreri wa Inoro TV Kenya yothe handu ya ruma na muno ngeithie aikaria kuria gwitu Muiga tondu ni maranjira ndirona munyeki wa Muiga ondu mwe na mwarimu Anthony kuma kuria Muiga hai makinyandikira ati ni maratwirorera kuria ceceni-ini ya Inoro TV na ndikimanyite ogeni njokirie ceceni ya Inoro TV gatho ni gwituhe kanya tuke guku tukirunga igiri ithatu maundu megie mbeu njithi wambere nyambe njuge ati ira president kana PS Bitok gukiuga ati mutaratara ucio wa funding model ati ni ucenjetie ni gucoka maracokerera mutaratara-ini uria ungi wari ho wa the old funding model no riu ni ta thirikari ireka kiria ireka ni guthaka na hakiri citu tondu ni ta kugeria rageria igathukia kaundu igacoka igathondeka igerie gutuona ta kuri wira iraruta tondu ni ronire ta mweri muhetuku ni ronire arimu makirwo ati ni mongererwo mushara no arimu riria kurakinyire mwisho wa mweri kana mweri uria makirihagwo mweri 27 marakora ati matinongerwo mushara na aria marongereirwo ni ciringi 300 no mwena ungi marongereirwo makiria ma 500 koguo thirikari ni kiria ireka ni kugeria rageria kuonia andu tera mateithia ikarehe kaundu igathukiriria igacoka ikageria gutuonia tera thondeka koguo ona kuga ati ni manyihanyihia mbeca kana marihi ma university no mutaratara uria wa tene uria twaregani uria tugite uthi na mbere makigeria kurehe mutaratara uyu mweru uguo ucio no guo mutaratara uria marageria gucokerera ngioka hari we Kinyua jeci ni ngenu tondu muno makiria hindi ya mirurungano na nginya kuria nenda-ini cio kinyaniria andu ethi na makiria ria nginya mari kuria ma university-ini ni moragia thirikari enyihie marihi ma university fithi na ira ni kurakianiriirio ni marakorirwo magicerehurwo hihi ni mucokeirie thirikari ngatho kana undu ucio muramukirire atia thengi muno Gitonga wa Mbui ni kamweke gaka guka ceceni ya Inoro wa mbere muno ni kwamba kugeithia muthikiriria wa Inoro o handu Kenya yothe ya ruma Gitonga nyumire kundu gwitagwo Kirimuguyu gicigo kia Umbuge kia Mathira na ndera maitu gathigia ni gukorwo guku o hamwe na mutumia nyendete muno witagwo Cicilia wa Njogu wa Kinyua na ngwire ati jeci tingenu jeci tingenu tondu otogo ndaigwa bona karani uga thirikari irageria gukorehe model ikimenyaga biu gutiri undu ungithie na mbere model ihanike ngakwira ati last year ni mageretie muno kurehe funding model eno na magita student leaders across the country turari horo wa ma president turari horo wa ma vice president makireho metha-ini mathi marugamirire arutwo aria angi othe na nikio mahote kuhatukia ati new funding model ni raruta wira what do they do higore marehe comrades metha iguru na nikio mahote ku serve agendas ciao macoka magathi makahura kadi itagwo divide and rule ati ithwe twigukuja tuka magoka makauga new funding model ni ra work o riria marehire arutwo moke mama gutha good yada tondu niguo thirikari ikaga nikio mauga new funding model ni raruta wira riu rore macukuru maitu Gitonga na Ngwire new funding model no ni arehire maundu maingi muno mare mahotete kuhinyiriria ginya arutwo ginya kure cukuru look at the capitation ya cukuru ire turaririria horo wa umuthi capitation e affected ginya nedi taruni ngingira cukuru ginya irio ngimera ndare ya ciringi 7 tondu ngithomagira kure Kenyatta ngima ndare ya ciringi 7 irahota thaici iragurwo ciringi 35 urore uhoro wa hostels prices nethite na iguru na njira nene ni undu wa new funding model eno riu ciugo cia PS ira kugeria kurehe narrative ati new funding model ni raruta ri ni tukarigwa atiriri ithuĩ twita arutwo ri kaĩ tuhĩtĩirie ũ ni thirikari ĩno twarehire haha ĩtũtetagĩre na ĩgoka old funding model no ta mũndũ maya wĩiguaga Masha Gitonga na Ngwire ati SHA NHIF mendaga o kĩgĩna kĩiganona mahote kurehe NHIF systems ciao
na maundu ma kiriu marehe cari yokire githukia maundu riu rora new funding model arutwo no kurira mararira makitagirwo ni bithi aciari no kurira mararira thaici mundu we first year kana second year thini wa university citu ndangihota nginya kurihira bithi iyo era kuonia atia that the new funding model it is dead on arrival ndiraruta wira na ciugo icio cia PS nima nirakorwo igituhinyiriria muno twamenya ati how we have fought kumera na kumarehera undu wa gutuma tumaiguithia ati ni fundamental ndaruta wira koguo jeshi tingenu gitonga na ngwire na andu no kurira mararira kuria ground. All right. Hii gioka harewe Kariuki ungiathikiriria athuri aya na nio makire nginya kuri uguo mathukuru-ini ni makayaga muno manyihirio bithi undu uria turerirwo ni ugwikwo makiria tukianjiriria mweri wa kenda no nginyagia thaa ici marauga otiakeni ni tukinyete handu twita bururi ati nginya kaundu gekwo kega no gukahura na kari kega. Wa mbere thengiu muno Gitonga ucirie twirigaine gatene niguo mitambo-ini ya Inoro TV nyambiririe na gukigeithia aria othe maratwirorera matongoretio ni aciari akwa me kuria mwena wa Itaga constituency ya Maragwa. My dad etagwo Mr. John Ngunjiri na my mom etagwo Mire Wambui na andu aria othe kuri uguo to ni tui thaici ni hindi ya heho magiikarite amwe buroti makinyua cai maithikiriirie TV ino Inoro na ni mukiroragirwo kundu kuingi muno. Wa keri ni gukiuga andu thaici makigerie magikire burana na magikare me warm ni undu wa heho eno ikire kuo nginya Nairobi kiroko giki ona tumai turia ndiranyua haha ni tuhiu ni undu wa heho no icokerere ndereti kwenda ukwiro bwana Gitonga ati ira ni kurari na announcement irekirwo na announcement ino irekirwo oriri tukoretwo tugicira uhoro wa githomo thiini wa bururi uyu no ndumwe gukienda gukira my brothers haho guo ni ati bururi ukoragwo we progressive gutire bururi uikaraga we static ati tugaga kaundu kandikitwo ihiga-ini gatingithario it is not cast on stone so model eno ya university iria yarehetwo ni President William Ruto na akiikara thi nginya na atongoria arutwo yari model ya kurehe equity ririkana thiini wa society yothe athiri kindu gia bata ta kindu gitagwo equity tondu kiuria kinene ona ni ndoragia ni atiriri tariu President William Ruto ciana ciake cigithomera kuria university ya Catholic ati cirathie cikaheo help cigateithiririo toria mwanake wa kuma guria constituency ya Mathira nake arateithiririo whereas President William Ruto no ahote kurihira mwanake wake mbeca miakena na nginya ringi acoke nginya amurute guku athie gathomere nja tukeyuria atiriri au hena equity kweli na nikio funding model yarehetwo yari na kindu gitagwo means testing kuonania aikorwo we wita muciari urutaga wira fulani handu urona mbeca njega hena mwana wa muthini we kuria gicagi ni gubatara witikire we mbeca ciaku inyihe uria urabatara muno ri na nio makiheagwo basari tondu ndungikora ati mwana wa MP agithie kwara raini oratha ona to MP sorry ndugikora mwana wa DO kuria macinani ati no urathie kwara raini ati ahengerwo basari ya ciringi 10,000 he mwanake kana muiritu wa kuria uguo itura ria Kaharo utari na muciari atari na wira na ndari na handu onaga mbeca angihota kurihira mwana uyu mbeca ici ciranyihirio ri umenye no wongereire mbeca cia help
na nicio matũire manegenaga arutwo makiuga mbeca cia HELB ciongererwo. President ya mathikĩrĩria na nĩ ekire mũcemanio na stakeholder a gĩthomo tukauga atirĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ na kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũhũra nginya maũndũ mega gĩtiumĩte haha kiumĩte harĩ maũndũ marĩa tuonire mahanĩkire mweri 25 June rĩrĩa kwarĩ na maandamano ma finance bill na ugakinya handũ andũ makakona negativity ya kiwango kĩa igũrũ mũno ĩtarĩ yoneka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na niĩ ngauga atirĩrĩ negativity ĩno rĩ bũrũri ndũngĩakĩka tũgĩthiaga na mbere na hĩndĩ ciothe gwĩciragia negatively bũrũri tũkũhota gwaka na kũheana solutions na nĩkĩo niĩ ona ngĩthikĩrĩria arutwo aya my younger brothers let us tukorwo tũrĩ ayuthi arĩa mararehe kĩhonia harĩ mathĩna marĩa marĩ kuo na tukorwo nĩ tũrarehe kĩhonia na kuga ũũ nĩguo tũrenda bũrũri witũ ũthiĩ na mbere gakĩmoria atĩrĩrĩ arutwo a bũrũri wa Kenya tondũ maũndũ macio nĩ makĩhanĩka ma gũcokia mbeca thĩ kuongerera njĩra ya kuongerera HELB rĩu reke tũrore the next frontier ya maũndũ nĩkĩ kĩu kĩngĩ arutwo marabatara gũkorwo makĩarĩrĩria mũthũngũ ugaga you cannot live in past glory na niĩ ngamĩogokia ngauga you can't live in past misery rĩu tũrore mbere tũrania atĩrĩrĩ nĩguo tukorwo na andũ aya makiuma university nĩ marauma mũndũ akona wĩra rĩ nĩkĩ tũbataire gũkorwo tũgĩcenjia thaa ici wanyita ona tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma mbeca na ũrĩhi wa school fees na maũndũ macio mothe tũranie rĩu kuma hau rĩ what's next na ngwĩciria nĩyo discussion ĩrĩa students ya Kenya mabataire gũkorwo makĩũria thirikari no ingĩmahengere advice matigetĩkĩre kũgucio ndoro-inĩ ya gĩũteti ya siasa cia 2027 marore maũndũ objectively na ona tũgĩthoma mabuku ma literature arutwo a university nĩo makoragwo me intellectuals a bũrũri nĩo maheanaga solutions nĩo marĩ andũ arĩa bũrũri ũngĩarorire as voices of reason na niĩ ngĩarĩria mbeũ njĩthĩ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ tũtingĩhota gwaka bũrũri na inegene rĩa o hĩndĩ ciothe mwauga nĩ mwaumĩra na mwathiĩ mweka maandamano mwathikĩrĩrio na maũndũ mambia kũhanĩka rĩu rehe kaũndũ kangĩ nĩguo tukorwo na kĩndũ gĩtagwo progress cia mwanya mũno makĩria na nĩnguonaga mũkĩhĩahĩa mũno rĩrĩa Kariuki akwaragia na tondũ nĩngwenda hihi ona tũgagetha mũthenya ũngĩ rĩu twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo tũkiuma hau ũhoro wĩgiĩ gĩthomo harĩ kaũndũ Kariuki auga ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ gũkorwo atĩ nĩ ta mũroneka ta mũtarĩ andũ matarĩ na ngatho atĩ ona rĩrĩa mwekwo wega no mũrauga ĩhĩ ũguo tiguo tũkwendaga ti nĩ ma thengiũ mũno Gĩtonga na nyambe nũnge mũrata wakwa gwĩtwo Kariuki ndĩmwĩre gũtirĩ ratiri ya gũthi mathĩna bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya mũthĩni nĩ mũthĩni na rĩrĩa waiguĩte mũgathe mũtigaire Mwai wa Kĩbakĩ arehe gĩthomo gĩa tũhũ arehaga gĩthomo gĩa tũhũ nĩgetha kĩhote kũiganania mũthĩni na Gĩtonga niĩ ndarĩ ũmwe na njĩre Kariuki akĩaria ũmenye araria na arutwo na andũ arĩa marĩ mũtaratara-inĩ ũcio mũkũrũ na tũratongoria arutwo marĩ first year na second year marĩ mũtaratara-inĩ ũcio mwerũ ũcio ũrageria kũ-introduce nĩ president koguo niĩ ndarĩ ũmwe wa arĩa mathiĩte mĩcemanio na twaneka mĩcemanio mĩingĩ mũno na president kũrĩa KICC kũrĩa State House na tũkĩheana views citũ ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa new funding model koguo gũtwĩra atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũroka gũteithia rĩrĩa niĩ njũĩ ta kũrĩa gwitũ university 60% ya arutwo arĩa me mwaka wa mbere na mwaka wa kerĩ matineka kĩgeranio nĩ ũndũ wa household na mbeca ici ciao cia scholarship citararekereirio nĩ thirikari koguo kũigua thirikari ĩkiuga atĩ nĩ ĩra reduce mbeca thirikari nĩ kũgeria ĩrageria gũcoka mũtaratara-inĩ ũrĩa mũkũrũ o ũrĩa twamatarire macoke mũtaratara-inĩ ũcio mũkũrũ koguo gũtirĩ ũndũ ũracenjia hihi agĩkorwo nĩ maragĩcoka hau
mwamerire macokeri munake au kimahurira makofi niki haiko ni makiriro reke njuge wa thirikari maundu ma thirikari ino metikagio mahinga no ti kwirirwo tondu ni twakiriirwo maundu maingi muno na riu ngiuke hau topic ini itu ya muthenya wa muthi ngiuge ati mbeu njithi kana ayuthi gicunji gia 45% hari igana especially in the political scope ni kuonania neo aingĩ tondu gicunji kia 45 hari igana ni gicunji kinene muno no warora na ni uhoro wa kieha muno mbeu njithi aya no makoretwo ni tukoretwo tukihuthirwo uru especially kiuteti tukahuthirwo ni wana siasa hindi ya uteti na ugakora ithuĩ tukiragwo ni ithuĩ atongoria rũciũ rutakinyanagira o atongoria aya makacoka makongerera mbeca cia nominations cia ciama undu ati atongoria kana mbeu njithi matingĩhota kũrũĩrĩra itĩ cia atongoria wa bũrũri koguo na ithuĩ tugakiremererwo nginya nĩ gũkĩrũgama kana kũrũĩrĩra itĩ icio cia atongoria wa bũrũri na gwagĩthiĩ ũguo nĩ ũkĩũĩ ateti ũrĩa magĩkaga wĩra wao no kũracia kanua na maheni magagĩũka na ciĩranĩro nyingĩ mũno na ithuĩ mbeu njithi harĩa tũhĩtagia nĩ tukarwo raini tukaheo ciringi 200 tondu tukiri mbeu njithi ni andu very desperate na ni andu mahinyĩrĩirio muno ni mũtũrĩre makĩrwo raini mũndũ 200 tugakiendio tongoria tugakiendio thamaki tugakiringia ateti arĩa ndaraca twamaringia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kĩrĩa mekaga twamaringia mamomonaga ndaraca ĩyo nigetha tutikamamakinyire tumorie ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki ciĩranĩro iria magĩtwĩrĩire cia mawĩra na nĩkĩo ũronire rĩu mbeu njithi ĩrĩa tũrandiru nayo thaa ici nĩ mbeu njithi informed na nĩ andũ athomu na nĩkĩo ũronire last year mweri 25 June mbeu njithi acio nĩ maraugire rĩu ciaigana nĩ ciaigana na nyongi ndĩgĩtũraga yongaga nĩ kinyaga handũ ĩkagimara na reke ngwĩre gĩtonga gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩrimũ kĩa nohĩga tondu kĩrimũ kĩa nohĩga nĩma mũgĩ akoragwo arĩ handũ haceke na rĩu mbeu njithi ĩrĩa tũrandiru nayo nĩ andũ mohĩgĩte na makona ũma nĩ tũhinyagĩrĩrio na nĩ tũkuagwo wana na nĩkĩo wonire mararũgamire marauga rĩu no nginya tũthikĩrĩrio na to gũthikĩrĩrio no nginya tũikorwo metha-inĩ ya policy making tondu maũndũ marĩa ũrona na mathĩna marĩa maingĩ twĩna mo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kwaga kũ-include mbeu njithi harĩ policy making tondu ũngĩrora ta funding model ĩno ithuĩ nĩ twathiĩte kwaranĩria na president no ugakora nginya andũ arĩa maraheo kanya marie nĩ andũ already mabangĩtwo ta iyo makerwo ũũ nĩguo mũgoka kuga mũcemanio-inĩ ũcio koguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩheo kanya warie kaũndũ against thirikari ĩyo kana warie kaũndũ contrary na ũndũ ũrĩa ũrenda kũiguo nĩ andũ right na arĩ tũ maũndũ wakorwo ũkĩgweta hau na arĩ o kaũndũ wauga atĩ atongoria amwe maringia rũĩ mwena ũrĩa macokaga magacina ndaraca ĩyo makamũtiga mũrĩmo ũyũ ũngĩ na arĩ o kaũndũ ningĩ tũkwarĩrĩria kegiĩ empowerment ĩno ĩragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ĩkĩrongoreria makĩria andũ ethĩ ona makĩria Kenya ĩrĩ yothe nĩ mũraigua hihi ta mũrahũrwo njeki kũringana na ũrĩa hihi empowerment yo ĩrakorwo ĩkĩanĩrĩrwo ĩhana no gwa thaa ici tũkũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro Joel Kimani arĩ kũrĩa mwena wa Moro nĩgetha tũhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ndereti nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Keep Left gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mũgambo wa andũ ethĩ ũteti-inĩ na itegũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ tũmenye hihi itemi rĩao ũteti-inĩ wa bũrũri-inĩ rĩrĩkũ na kana hihi marĩ na mũgambo korwo gĩkuhĩrĩria twĩre marĩtwa maku no twĩre hihi inyuĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ mũrĩ na mũgambo ũteti-inĩ wa bũrũri na itemi rĩanyu nĩ rĩrĩkũ? Okay, hamarĩtwa njĩtagwo James Gicheru na twĩta mbeũ njĩthĩ bũrũri ũyũ twĩna itemi rĩnene mũno tondũ one twĩna numbers nĩ ithuĩ arĩ aingĩ mũno youth second tũrĩ andũ athomu na nĩma tũngĩaga kũgayũkanio nĩ mbia kana tribalism no tuthure kiongozi tũngĩenda na hihi nĩ mũkinyĩirie hau gĩkĩro gĩa gũgĩa na mũtongoria ona ũngĩathana bũrũri-inĩ? Okay, hagũkinyanĩria mũtongoria ũngĩathana ta youth meho aingĩ tondũ andũ nĩ athomu tũtiraikara maica marĩa ma tene thaa ici
twĩ handũ hega. Nĩ ngatho reke nyitanĩre na mbeũ njĩthĩ ũngĩ korwo gĩtwĩra hihi ũcio mwaria wa hau gabere nĩ atwĩra mbeũ njĩthĩ mwĩna numbers na mũrĩ na ũhoti ona wa gũtongoria bũrũri hihi nĩ iremithia irĩkũ ikoretwo ikĩmũhingĩrĩria kũruta wĩra-inĩ ũcio kana kuona kwĩrũgamia ciama-inĩ cia ũteti? Amaretwo njĩtagwo Joseph Njũgũna mũikari wa gũkũ mwena wa Moro. Hava haitũ ithuĩ gwa thaa ici rĩ tũcoketio thĩ nĩ thirikari kwanja ũhoro-inĩ na wĩra ũhoro wĩra wĩ thĩ. Ta rĩu na thaa ici ona tũngĩgĩa mũyuthi ũmwe akiuga atĩ nĩ kwĩrutĩra kũrũgama rĩ ũtarĩ mbia rĩ we ũkuonekana mũndũ ũtarĩ kĩndũ no mũndũ wĩna mbia angĩtua kũrũgama rĩ mũndũ ũcio nĩ agũsapotwo tondũ yena mbia we ũtarĩ mbia rĩ ũronekana kaĩ mũndũ tũhũ. Koguo mbeũ njĩthĩ mangĩtĩkĩra kũrũgama na mage kũrora mũndũ wĩna mbeca na mũndũ ũtarĩ na mbeca no tũgĩe na atongoria kinyanĩru bũrũri-inĩ? Kũgĩtuĩka nĩ ahata kũrora mbia rĩ ũtuĩke atĩ mũndũ wothe ũthomete no ũhote kũrũgama rĩ ũtarĩ kũhũthĩra corruption ĩno ya mbia rĩ bũrũri ũyũ no ũthiĩ na mbere na wega. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV ũcio nĩ uge wa mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Kipleft Moro na nĩ magĩkorwo magĩkiuga marĩ na itemi nene na marĩ na mũgambo mũnene ũteti-inĩ kuona makĩrĩ na namba cia aikia a kura oho marĩ na gĩthomo gĩkinyanĩru ona mangĩgĩthurwo iturwa-inĩ citiganĩte ĩndĩ makagweta wagi wa mbeca na rĩngĩ gũkorwo magĩkĩikio nja nĩ atongoria arĩa makĩũhĩgĩrĩire ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ magakĩona nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩmahutia na njĩra nene. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ kũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ngatho Joel Kimani wa Njũgũna na makĩria aikari acio a Moro nĩ maũndũ makorwo mahutĩrĩria maũndũ maigana ona mamwe mama marĩa tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ngĩũka harĩ we Kĩnyua kũrĩa Moro nĩ waigua andũ ethĩ magĩkaya atĩ matirĩ na mawĩra harĩ njĩra imwe iria thirikari irakorwo igĩthondeka cia kũmũthondekera mawĩra na imwe yacio nĩ gũkorwo mũkĩhũrwo njeki thĩinĩ wa mũbango ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa president Kithure Kindiki ũrĩa ũrananio ta empowerment program nĩ wa kũhũra njeki ikundi cia andũ ethĩ cia atimia cia athuri no makĩria nĩ inyuĩ mũrongoreirio hihi mũbango ũcio nĩ ũraigua to mũgunĩte gũkinyanĩria na thaa ici? Gĩtonga ngwĩre atĩ tũtigũthaithĩrĩra bunda mũikũrũko okorwo kwĩ ũndũ tũtagwĩka nĩ gũthaithĩrĩra bunda mũikũrũko. Mũbango ũyũ wa empowerment ũrongoreirio gũkũria andũ kũrĩa matũra ũngĩthiĩ ground-inĩ kũu andũ nĩ magũkwĩra matirawenda na matirawĩiguo na hanini atĩ kwĩragwo ona ũngĩ haka bunda rangi wa mbũi wa mũcore mathaa makwania makinya ĩrĩa nĩyo kĩ o gĩbunda na ngwĩre nĩ njiguire mũrata wakwa Kariũki akiuga atĩ nĩ tũbatiĩ gũcokeria thirikari ngatho. There is what we call emotional politics na icio nĩcio kandi iria marageria gũthaka tondũ ũngĩtwĩra tũcokeria thirikari ngatho na tũtionete maumĩrĩra ma kĩrĩa tweranĩirwo andũ aya mokire na agenda ĩgwĩtwo Hustler Fund Hustler Fund atĩ nĩ ya gũkũria mũrĩmi mũnini na mũyuthi ndaigua mũyuthi akĩaria harĩa Moro ndaigua ndahinyĩrĩrĩka mũno tondũ Hustler Fund ĩno twereirwo nĩ Hustler Fund ĩroka magakũringa njeki ya ciringi 500 na ciringi 1000 ciringi 1000 ũngĩka mathabu maku ona mũtumba itingĩhota kũihũria mũtumba wa shati kana t-shirt 5. So what kind of empowerment is that? Tũracokeria thirikari ngatho nĩkĩ tũrĩ hau Hustler Fund rĩ we no ũkorwo nĩ wamĩoire no ũkorwo wĩ na thirĩ wa Hustler Fund? Niĩ hakwa tondũ mbeca thirikari yake neana mbeca nĩ ũgũkĩoya no angĩkorwo wakĩoire na ndĩragũteithia rĩ wakĩoyaga yaki? Ndĩrandeithagia tondũ wa rĩrĩ wakĩnjĩra atĩ nĩ ũrenda kũnyitĩrĩra ndĩ ta mũyuthi atĩ hingũre biacara wahe ciringi 500 500 ũcio na economy ĩrĩa ĩho kwa thaa ici rĩ 500 nĩ ndũ mangĩgũteithia na ndakwĩra atĩrĩrĩ ciakuoya wekire atĩa nacio? Niĩ ciakwa rĩu yuthi harĩ ũguo tũgĩka atĩ maũndũ mbeca icio na mũngĩthiĩ ground nĩ ũkwĩrwo andũ na nĩ magabatara gũtinda magĩcicokia tondũ marakwĩra nĩ magũkuongerera no rĩtirĩ magongerera nayo mbeca ici cia Hustler Fund ona tirĩ ndingĩhota gũkũguna na ndakwĩra atĩ Gĩtonga mbita rĩu ũngĩka mathabu ma the current unemployment rate of the youth more than 35%
of youths, the current youth, tukona a total population of arame 18 to 35, a total population of 32 million. During 2027, youth the total voters are registered. Na githurano kiria kiari 2022. Mari a total of 22 million. Total voters are mekiriate. Riu no woka ni tweka mathabu tona among the total population ya youth, which is 32 million, more than 35% ni rame unemployed. Mundu ucio no wacoka wa murehera hustle fund ya ciringi 500 ati umwandike. Alafu watorehera agenda iretwo housing le. Riu housing iyo ri ni mundu tani kana mundu takarani kana ungi uthomete ri akoya degree yake hara KU ri wa muthi wa mwandikithia hara mujei umwiraga ni uramuhe wira niki tungicokeria thirikari ino nakio utiki tungicokeria thirikari ino nayo tondu ni ratwira ati marenda guthaka kadi itagwo emotional politics na ithui youth kire turenda ni horo wa policy tuigwo metha-ini mutwire tumutwire mwina kina agenda cia juni ici no tigo twiraga horo wa hustle fund tondu hustle fund kana horo wa hustle agenda ndituteithia tondu ndunginyandikithia mujei muyuthi ayuthi ni ingi muno mathiite mena degree matoire meci no matire mona nginya mawira ugucoka oite muyuthi ucio mwire ati tondu kwina nyumba irathondekwo cia thirikari umwe wira wa mujei atia no hi ni karuri gigetagiriria mukwa no ambe ukirute hau nyumba-ini kamwira wonete haria wathomeire ugwitura hau tondu wariri ni guthi mujei umuthi uthi mujei rucio uikare mujei ucio na wina degree yaku makwandike wira mwaka mugima matire economically matire marahingura kanya kana mieke ya mawira ugakora atiriri taru appointment iria cirega gwiko cia thirikari na ni ndirenda gutara mbe unjithi haha ndimonithie uria mathabu andu aya mareka ungirora appointment hena kindu gitagwo power triangle ni uri njita haha ringi ni ndigutariria horo wa power triangle gututire matha no hari power triangle ini mbeũ njithi irutanagiria muno gitonga guka kurehe maundu ma ku implement policies ira irabatara thini wa mubango wa thirikari no ru ungirora mibango yo wira witu turuaga from the skewer no aria marathi kiharo gututetera ni aria maratetera interest ciao appointment iria irekirwo thirikari-ini ino ni cia andu marikuo either they are former governors former PS former CS ithu mbeũ njithi mugambo witu hare metha-ini ri ukoragwo wiko tondu twiragwo atiriri if you are not on the table then you are on the menu na riu mbeũ njithi tungikorwo ati turikoragwo hingo ciothe we are on the menu then the only solution we have now is to break that table tungikorwo twina mutaratara wa guthi ku implement politics tutikane na maundu macio ndaigwa ngojithia kiuga uhoro wa emotional politics we have nothing to gucokia ngatho nakio tutirabatara gucokia ngatho tondu tutikindu gitu twikirwo ni kindu turona all right nigetha riu njuke hari bwana Kariuki ni wakigua uria andu aya thi marauga hihi kuringana nawe maitho-ini maku ni rona thirikari ya President William Ruto miaka iyo kuretwo wathani-ini ta ikite maundu manene na mangioneka mugaro no uguo marauga ati matironeka magukorwo makimathondekera mieke ya mawira okay thank you nenda ngwambiririe na nyambie na negweta uhoro wa housing housing project ino ri tuyurie thirikari na president amikirire thiini wa manifesto ni undu wake intention ya President William Ruto gwikira project ya housing thiini wa manifesto yake yari ni undu wa mawira na thiini wa housing ino ri to wira wa mujengo ndaigwa gweta uhoro wa mujengo to wira wa mujengo acio nio metagwo non skilled labor to wira wa mujengo peke yake within wa housing units ici so far makiria ya unit 200 nicio cikoretwo cigiakwo thiini wa project ya housing na thiini wa mawira macio ungicera project-ini icio tutige gukiaragiria guku guo muingi-ini ungioya kahinda gaku ucere thiini wa project icio ni ugukora andu ngurani mararuta wira kuu ni ugukora andu tarata kwa haha ni ma architect ni ugukora ma engineers ni ugukora ma plumbers ni ugukora ma electricians ni ugukora ma accountant ni ugukora marketers in fact
marketers aria marendia nyumba icio na guci advertise ni ugukora security officers mararuta wira ucio ugukora andu ngurani na mathabu ma ayuthi aria monete mawira thini wa project cia housing tungiambia kwariria haha tungikona kahinda no ngutaririe kuma guku mwena wa Nairobi guthie nginya Embu guthie nginya aria maraka kuria mwena wa Kisumu ni ngiri na makiri ma mbeu njithi na mbeu njithi no ngithie umahoji muthenya umwe ni turibanga program imwe tuthie ground to ni kuri kasirarika most of them actually sie ni irekete kindu 98% riu citigetio president yoke aheane masafi kuri ene nyumba icio number 2 benefit ya housing ni ki riu guku Nairobi ri andu ingi umenye ni akombori no komboraga nyumba oko ni kuria South B oko ni guku haha Kilimani nyumba ukarihaga 25 nginya 80 o mweri ugaikara hau miaka 10 urihaga landlord agatonga akanyumba ingi agathia ka expand utonga wake thirikari yarehire housing niguo guteithiriria hena affordable housing na hena program ya social housing na program ciothe social housing ni kirio ya andu athi aria megubatara nyumba cia thi wa ciringi 10,000 handu ha gutura urihaga landlord nyumba Nairobi ukamurihaga ngiri ciaku 10-15 no kauma guku Nairobi waritaya ucoke kwanyu gicagi program ya housing niria maugaga ya rent to own ukarihaga ngiri 10 miaka 8 miaka 10 warikia nyumba iyo ituike yaku mabururi maria mathiete na mbere ona ungirora program iria taicio cieketwo thini wa mabururi maria magithiete na mbere ke economy ukoraga aruti a wira ya a middle class priority yao ya mbere ni housing na niyo either makoya mortgage kana off plan isi kana ta project teno ya githirikari number 3 maundu maria thirikari ino ya Kenya Kwanza ikete ena program itagwo ya kazi maju rekoretwo igikwo ni ministry ya labor so far mawira ma mbeu njithi na mbeu njithi aria makoretwo connectedwo na magatwarwo na nja kuruta mawira ni ndionaga minister akiuga riu na mbeu ni gukorwo irakorok percentage ya mbeu njithi over 100,000 ungirora project yengi ni agwetwo horo wa ku empower a youth riu kwambiriria biashara tukiaria thaici thirikari ya Kenya mibango-ini ya muico kurekereria program iretwo Nyota program iria gukorwo o wadi ko ni kuria Gida gwitu Maragwa ikoya a youth na andu aria mena biashara andu 70 makaheo ciringi 50,000 cia kwambiriria biashara na project hiyo igukorwo rotational ati we waheo rita riri wekuria next time ni mwenzako gakorwo akihengerwo project hiyo ni hindi mibango ya kurekereria implementation igukorwo ikirika o because igano na thiru ayuthi 25 ni makorirwo magikirwo induction ya project ijiro ya President William Ruto egwetwo Climate Works na ikanyitithanio na regeneration ya Nairobi River kuhitukira commission ya Nairobi River na ni atangathire rais ati more than 12,900 young people ukorwo makienrolwo kuongererwo tene memitaga kazi mtaani iyo ni project ekuhengera mu youth besha
o muthenya akiinuka hwaini tukiaria thaa ici ayuthi aria mara participate thĩinĩ wa project nene kũrĩa mwena wa coast ĩgwĩtwo Galana Kuraru na nĩndĩrarorire progress. By the way, progress ya gwĩka kĩndũ gĩgwĩtwo food security thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, numbers cia youth arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa project ya Galana Kuraru ĩrĩa yagũire hĩndĩ ya Uhuru, ũngĩrora thaa ici progress yayo it's very promising. Na so far dionete president yohoretwo akihota gutako implementation ya project hiyo ta President William Ruto gwiciria ni undu wa experience ĩrĩa arĩ minister wa agriculture. Tukiaria thaa ici makiria ya mihuko 300,000 ya fertilizer subsidized nĩ kinyire mũrĩmi. Tugi campaign nĩ twaheanaga promises based on empowerment, na niwajuria kiuria gĩa empowerment ĩno ĩrekwo nĩ Professor Kindiki haria turatera mwerekera nĩ andũ gwĩka mathabu marĩa matabataire. You see, sense ya empowerment ĩno rĩ nĩ ku improve condition ya oratha kugeria kugucĩrĩria ahũri a biacara ku interact na thirikari. Nĩ ũĩ thĩinĩ wa Kenya ahũri a biacara ya nini aingĩ ao matirehaga magoti, aingĩ ao matikoragwo thĩinĩ wa system-inĩ, aingĩ ao ti registered, aingĩ ao matirĩ na SACCOs, aingĩ ao matirĩ na any program ĩngĩmahotithia gũkorwo in future kwaumĩra policy ya kũmateithĩrĩria. Ũrama engage atĩa matirĩ na any formal system. Empowerment ĩno ni ya ku encourage ahũri a biacara arĩa nini arĩa thirikari ya Kenya Kwanza yekire campaign yao makorwo magĩkinyĩrwo barabara-inĩ. So far na challenge ĩrĩa yarĩ kuo nĩ challenge ya ũngĩririkana president yaingĩra kĩndũ kĩa mbere kĩa mũgũthire nĩ ũrĩhi wa mathirĩ Eurobond. Ũmenye thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, thirĩ ũyũ tũkoragwo Kenya ĩrĩhaga interest na mathirĩ maya sometimes funding yamo nego hinyĩrĩria nginya mũndũ wa kawaida tondũ no mũhaka tũkorwo twĩ timely na gũcokia mbeca iria twakombithĩtio cia gwaka infrastructure. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, na haha nĩho kĩũria kĩnene kiumĩrĩte, especially andũ arĩa mararia tani ũguo ndĩraria. Nĩ njũĩ ku question thirikari harĩa kwambĩrĩirie nĩ inegene na matamoru na rĩmwe gũtuhũka, na nguga ũguo tondũ niĩ nĩndarutĩte wĩra na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua kwa mĩaka 2 ategũcokerio nĩ mũndũ na nĩ deputy president. Maũndũ maya akoretwo akiuga ma gũthũkia andũ aitũ hakiri o mũthenya twamuona kũrĩa bũrũri wa US. Hĩndĩ ciothe nĩ question atĩ thirikari ĩno yaingĩrire nĩkĩ, thirikari ĩno nĩ njũru. Na rĩrĩa arĩ deputy president wa Kenya kuma kĩrogo nginya hwainĩ nĩ gũtũra aheaga thirikari ĩno sifa, auga thirikari ĩno nĩ njega no eherio tondũ nake na niĩ ndiĩtigagĩra kuga ũguo na nake nĩoĩ twarutire wĩra nake mũno. Niĩ ndiĩtigagĩra kuga atĩrĩrĩ, gĩthĩna gĩkĩ gĩothe rĩ nĩma nĩ kwarĩ na challenges cia uchumi. Ona tũgĩkinya hĩndĩ ya finance bill bũrũri ndwekaga wega kĩ uchumi. Thirikari nĩ yageririe mũno kũhũrana na for instance dollar kũmĩruta ciringi 185 ici ciringi 129. Alright, no rĩu rĩ andũ a kũrĩa kwanyu maragwa mena mwandĩki wa mohoro Joseph Wasira. No wega nao tũmathikĩrĩrie nĩgetha tũigue ũrĩa marauga, na tũkũnyitanĩra na mwandĩki wa mohoro Joseph Wasira arĩ kũrĩa mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩgetha tũhe meciria ma aikari igũrũ wĩgiĩ ndereti ĩno.
Gatho muno gitonga mwena ucio wa studio na muthenya wa umuthi uranyamukire mwe kuma mwena wa Icangai guku ni Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa na muhuri wakwa wa mbica angikuonia umuthi munene wa borithi kana Inspector General wa borithi niwe Douglas Kanja o hamwe na PS kana mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri ni magukorwo makiruguria ceceni ino ya borithi njeru ya kito na kigina kia NGCDF guku Maragwa na ni kumana na ciiko cia uhaguku wa ugitiri iria cia nakoro guku na ona rimwe kwa nakoro gukirwo ni kurugagwo njohi na njira nene na koguo ni itemi-ini ria kugacirithia ugitiri guku indi tukiingira thiini wa ndereti to muthenya wa umuthi kuhiriria guku ni kwa Inoro TV tabarira ya uge waku unjire andu ethi hihi urumwe wao na makiria muno tukierekera githurano-ini kinene kia mwaka wa 2007 weha uiguano wao na urumwe. Hamaretwa njitagwo Rosemary Waithira kuma wodine ya Makuyu gicigo bunge kia Maragwa tukite guku ni undu wa gukihingura borithi no ya Icangai na turi ta yuthi ni turakena muno tondu guku ni gukoretwo no hagukiwo giteri muno tugacokeria muheshimiwa wa Maua ngatho muno undu ucio ngi hambe unjethe ngakiona rimwe ni tuhuthagirwo uru kana ni twikuagwo uru tondu tukiumira mirurungano-ini turaimira wega turi othe no hakinya haria guthii guthurana ukoraga percentage iria nene yaimira guthurana ni ya aciari aitu ithu andu anini tutiumagira gitumi niki andu amwe aingi anini matire na ibande na matiumagira guthurana no rita riri ni twirumite kinina tukaiga no nginya tukaimira ta mbeũ njĩthĩ guikia kura na harĩ maundu maria tugakorwo tukirora wa mbere tutigathie na ruhuho wa keri tutigathie na ciama undu wa gatatu uria tugekana niguo wa bata muno ni kurora atongoria aria turekira ite-ini ni atongoria ega na meguturugamirira wega 2027 thengio muno ngatho nawe kuhiriria unjire umite mwena uriku na urumwe wa andu ethi tugithimwe githurano-ini kinene Hamaretwa njitagwo Teresia Mudavadi nyumite itũra-inĩ ria Makuyu tukiuma mũrũrũngano tumiraga tũrĩ aingĩ no hĩndĩ ya gũthurana tutumiraga nĩ ũndũ mbeũ njĩthĩ ndĩkoragwo na ibande rita rĩrĩ mwĩbangĩte atĩa hihi rita rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũkuoya ibande na nĩ tũkumĩra tũrĩ aingĩ tuthure atongoria ega na atongoria acio hihi no kuhotekeke makoro mari andu ethi undu mungicagura inyuothe kana andu ethi othe mari na urumwe ni tukaumira ni ngatho na kwa ihinda riri tuthiete na mbere na gweterera munene wa borithi kana Inspector General wa borithi o hamwe na mwandiki mukaru ministry-ini yo ya ugitiri niwe Raymond Molo makoro magikinyia guku mwena wa Icangai indi kwa ihinda riri ngucokerie mwaro kuma mwena uyu wa Icangai Makuyu gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Egatho Joseph Wachira na ikaria mwena ucio wa Maragwa na hi tutanamba guikiria karani ni waigua uria mwatarĩrio maundu maya murauga mutiramona ni waigua uria mataririo ndemwa kwa ndemwa no ndikie kau kanyitire yo hau tondu ngukuheira wona twacokereria hi maundu maya Kariuki akorwo agitucorera mbica yamo mwita yuthi mari kuo thengio muno gitonga nyambe njuge ati urimu no to thungu na kirimu no kio kiri maitho na gitionaga Mheshimiwa gwitwo Jeff Kiarie kuma kuria Murang'a aranjire Kariuki kiria gutumitwo nakio ni thirikari atutigire twarikia no ndigo gitenderia icio wa mbere de Kenya mbere njuge ati njuge uhoro ucio wa gucokeria thirikari ngatho njuge ati thirikari ithu no tumicokeirie ngatho ko iratwirire ati mutaratara uria kana ndereti iria atwaritwo bunge ni senator wa guku Kiambu gwitwo Karungo wa Thang'wa uria ugite ati basari ya CDF scrapo basari ya GAF scrapo mbeca cia governor cia county government scrapo tugie na githomo gia bure ati gutuike ati riu gutire mbeca turariha ataciari ati andu ni maguthoma githomo gia tuhu ucio ni undu tungikenerera njuke haha mieke ya mawira ya mbeũ njĩthĩ njugie ati ta thaa ici ni horo wake hamuno kuona ta representative wa yuthi thiini wa Iara ni mundu gwitwo Oburu Odinga mundu ina miaka 84 warora nginya andu aria appointments iria ciekirwo ni President Ruto hindi ya twekire
hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na maandamano last year June 25 warora andũ ta Oparanya Oparanya nĩ mũndũ mũtumia wake wa kerĩ mwana wake nĩ rika rĩakwa warora andũ ta Kabogo nĩ andũ matarĩ na know how nginya ya ICT ũgaikoraga rĩu ũngĩthiĩ nginya ta kũrĩa gwitũ kaunti ya Nyeri ũgũkora nginya most of the chief executives ma CEC arĩa aingĩ nĩ retired teachers retired doctors ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ mĩeke ĩno ya mawĩra tũrakĩrwo nĩ thirikari ĩno rĩ kaĩ tũgakĩheo rĩ hihi Karani waikia maitho maku thirikari-inĩ hatirĩ mũyuthi ona ũmwe ũngĩorota uge ũyũ nĩ atũrũgamĩrĩra hau no ko hihi no ũmwe reke njuge thaa ici mũyuthi ũrĩa tũngiuga na ti ta mũyuthi tondũ nĩ arakiumire ngathĩ ĩyo ya mũyuthi atĩ ĩrĩa president akiugire nĩ ahe wĩra nĩ CC ũgwĩtwo Muga wa kũrĩa Meru CS wa maĩ koguo ũkakĩrigwo atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩragĩtwĩrĩra mĩeke ya mawĩra no ũgagĩkora atĩ ĩreka contrary tuciiranĩro ciayo na kĩu nĩkĩo ũrona gĩkĩrakaria andũ ethĩ tondũ ũgakĩnjĩra atĩ ndũngĩkĩnjĩra atĩ Deputy President ũgwĩtwo Professor Kindiki arathiũrũrũka akĩheanaga millions and millions of money atĩ nĩ ara spend more than $1 billion in a week thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ ũretwo empowerment program na twĩna iganda nyingĩ we have so many cottage industries existing imwe nĩ ciakuire na itiraruta wĩra mbeca ta ici ũgacoka ũkaigua atĩ kũrĩa State House nĩ kũrakwo kanitha ya ciringi bilioni 1 na milioni 200 already it is in fact it is very ironical already na Kebadi arauga atĩ mbeca cia gũbandi gĩthomo atĩ nĩ ciagĩte rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ mbeca icio cirahurunjwo ũguo rĩ ticio cingĩkĩrehwo gĩthomo-inĩ kana cikĩhũthĩrwo kũrugũria iganda citũ mbeũ njĩthĩ makĩone mawĩra tondũ warora mbeca iria irahũthĩrwo rĩu tani nĩ ngoretwo ngĩbuatĩrĩra mũno empowerment programs icio rĩu ũgakora ta atimia 300 nĩ maheo ciringi 60 kũu nĩ kuga wahe o mũndũ ciringi 100 maya ciringi 200 thaa ici kũringana na economy ya Kenya ũrĩa ikarĩte ona mũtu wa ngima ndũngiuma ciringi 200 koguo mũndũ ũcio wamwĩta wamũtindia riũa-inĩ hwainĩ ũmũhe ciringi 200 ũgacoka nĩ wamwempower ũngĩthiĩ kũrĩa Kapsaret kwa mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi ũgakora atĩ mwanake etwo aheo nduthi ĩyo rĩu nĩyo empowerment tondũ nduthi ĩyo nĩ kĩndũ agũtũra arĩrĩire mũndũ ũcio arĩrokaga gũthũkũma o mũthenya no rĩrĩa wamũhe ciringi 200 andũ aingĩ nĩ ũndũ wa nginya marakara macio ma gũkĩrigwo atĩrĩrĩ no ngĩtinde riũa-inĩ mũthenya mũgima heo 200 ayuthi aingĩ mathiaga gũcirĩa cinyua kana kũgeria rĩrĩ magakĩgeria betika alright nona no nĩ ngatho mũno makĩria na harĩ handũ auga atĩ kwa mũhiano kũrĩa Kapsaret nĩ maraheo nduthi hau mũtingĩhũra rũhĩ hau tũtingĩhũra rũhĩ nyitirĩro hau twambe tũikĩrie no ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri na mwĩrĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ na mbere na ndereti At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi nĩũĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ ĩheanaga ngombo cia mĩthemba yothe we ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara kũgũra stock LPO financing agribusiness loans school development loans na landlord kana landladies loans
Gwa Progressive Credit ndũgwĩtio indo nyingĩ no heagwo ihinda iraya rĩa kũrĩha ũrehete logbook kana title deed ta security. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩramatagwo nĩ Central Bank of Kenya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nĩũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩmatambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only balance ũkaheo mĩeri 12 na ciena ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No marĩ na buroti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na mae Mahio. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. No weri, no nginya urutanage maundu maria maringaine na urutani uria mwagiriru. Maundu mothe maria twirutagira ni tondu wa Ngai ni matucokagirira ithui. Kiumia giki tariki 3 mwaka uyu ni turumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kigo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Ngai ni muriku na Ngai ni mugima ndetereire kuongerera Ngai ungi. Naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Siku njema huonekana asubuhi. Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Uyu mutumia wakwa. Ni sorry kwaria ma rĩu gũkũ thibitarĩ-inĩ ĩno nyona family endanĩte rĩu makĩhoera arwaru ao. Marivika no girlfriend yako. Marivika rĩu ti girlfriend yako. Marivika nĩ ekũhũrĩte rĩngĩ. Atĩ rĩrĩa kũhũraga ndinanyita thimũ. Kuigwatira rwimbo rũrũ utasikiza tuni yaku hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro ni muci wa aini othe. Egatho muno makeria ni guthie na mbere na gutwirorera ino ni tabarira ya uge waku umuthi tukirunga ciegie mugambo wa yuthi utetini wa bururi. Hii nio igwikite hii ni maundu mariko mekeirwo ni thirikari na ni mariko matekeirwo na ni mariko hi mangienda gukorwo magikirwo. No gwa thaa ici tunyitanira mwandiki wa mohoro Robert wa Maina hari kuria mwena wa Naikuru nigetha tuhe meciria ma aikari iguru wigie ndereti ino.
nĩ ngatho mwena wa studio na toguo wantarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru ngĩenda kũigua mũgambo wa andũ ethĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru na makĩria ũteti-inĩ wa bũrũri kana ũrĩ na mwĩhoko kana kũrĩ handũ hihi ũngĩerekeria bũrũri rĩrĩ nĩ mbici ũteti thiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩamba kũnyitanĩra na wakiri Lawrence Karanja tũigue hihi wanakorwo ũteti-inĩ wana hau kabere na nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno mbeũ njĩthĩ mũkĩrĩre ũyũ marokĩra naguo ũhana atĩa na kwĩna rũciũ kweri ũtongoria-inĩ wa mbeũ njĩthĩ? Wa mbere tuge atĩ andũ ethĩ gũkorwo makĩingĩrĩra na gũkĩrĩra ũteti nĩ ũndũ wa kawaida, tondũ ũngĩrora ngwenda gũcokia history ya Kenya rĩrĩa twaheirwo uhuru 1963 andũ arĩa moire ũtongoria tiga rĩu ata Jomo Kenyatta marĩ akũrakũrũ, ũngĩarorire maminista arĩa marĩ kuo marĩ thĩinĩ wa mĩaka ya 30s, Mũruta Kĩbakĩ ana miaka 30, Matiba arĩ PS ena miaka 28, koguo ona andũ ta Mĩcũki marĩ o andũ anini matakinyĩtie miaka 40. Koguo nĩ kaũndũ ti atĩ nĩ ũndũ wa mwanya kuona atĩ thaa ici mbeũ njĩthĩ nĩ ũkinĩire, no twĩyũrie hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kĩĩ gĩatũmire andũ ethĩ thutha kũheo uhuru mokire na meikie ũteti-inĩ? Nĩ tondũ nĩ twakomeirwo nĩ thirikari ya mũkoroni. Koguo andũ ethĩ makiuga nĩ ihinda rĩao maingate mũkoroni na moe wĩra. Koguo thaa ici nakĩo rĩ harĩ ona kaũndũ ta kau karathi na mbere. Andũ ethĩ matirĩ na mawĩra, andũ ethĩ nĩ maroragwo, aciari ao nĩ mahũrirwo magoti maingĩ mũno. Koguo andũ ethĩ nĩ kwĩrutĩra merutĩire makauga nĩ ithuĩ tũrenda kũhonokia na gũkombora bũrũri ũyũ. Koguo nĩkĩo ũrona andũ ethĩ marũgamĩte na hinya mũno mũno makauga atĩ nĩ tũrenda tũnyitanĩre na aciari aitũ, nĩ tũrenda tũnyitanĩre na arĩa akũrũ gũtũkĩra nĩguo tũhote kũhonokia bũrũri ũyũ. Na ngauga ũngĩona ũguo nĩ ũreheragwo na Gĩkũyũ atĩ rũru rũtarĩ na tũcaũ nĩ kũhuka rũrahuka. Koguo niĩ ndĩrauga atĩ rĩrĩa wona andũ ethĩ makĩingĩra siasa makĩingĩra ũteti-inĩ nĩ magĩrĩirwo kũ-encourage matuĩke mentored na makũrĩre hau, tondũ kũrĩ arĩa akũrũ nĩ kũ-exit mara exit. Rĩrĩa maka-exit rĩ ayeri anini makamenyera gũtongoria. Koguo nĩ manjĩrĩrie thaa ici na kũrĩ angĩ ona waigua matirakoragwo kuo already manjĩrie ũteti marĩ student union ũguo. Koguo nĩ atongoria mokĩte makĩyakaga. Koguo nĩ ũndũ mwega na niĩ no support mũno atĩ andũ ethĩ metĩkĩrio maingĩre marũgame siasa maheo ite iria mekũhota kũheo, no matukanio gũkorwo na mũtukanio, tondũ ona wanda ethĩ mangĩkorwo marĩ atheri no matengere mũno. Nĩkĩo ona nĩ hendagwo andũ athuri akũrũ anini makamera hau hatithiaga ũũ manona wera wanona ana rũmenya. Koguo makahota kũma-guide na kũmera ũũ no nĩguo gwagĩrĩirwo gwĩkwo. Koguo tũkĩnyitana na ũmwe wa mbeũ njĩthĩ wanarũgama ona ũtongoria-inĩ gũkũ Naikuru, nĩ ihinda rĩanyu mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ na kũrĩ na mweke ũteti ũbataraga ona mbeca nyingĩ mũno. Mbeũ njĩthĩ mena ũhoti ũcio kana hihi nĩ megũkorwo makĩremererwo nĩ maũndũ megiĩ mbeca? Njĩtagwo Gacingiri na ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna ihinda iritũ mũno rĩa gwĩka campaign mĩaka ĩyo ĩthirĩte, tondũ ũgakora nĩ ũrabatarania mbeca nyingĩ mũno. No rĩu kũringana na ũrĩa thirikari ĩhinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ na kũringana na ũrĩa mawĩra magĩte na kũringana na mateso marĩa mbeũ njĩthĩ ĩgeragĩrio, nĩ tũtuĩte itua twĩta mbeũ njĩthĩ atĩ gũtirĩ mbeca rĩu tũkũrora mũndũ, tũkũrora meciria ma mũndũ, no tũtikũrora mbeca iria tũraheo. Na nĩkĩo mbeũ njĩthĩ rita rĩrĩ ti mbeca cikaria, rita rĩrĩ nĩ hakiri cia mũndũ cikaria. Na njoke njuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ũmĩrĩtie mbeũ njĩthĩ na kũmagĩra mawĩra. Ũngĩrora wone o mwaka ona ta rĩu tũrorete thĩinĩ wa mweri ũyũ wa 8 na December nĩ kũrĩ graduations nyingĩ mũno cigwĩkwo ma colleges na ma universities. Ciana ici ciothe ciauma citirĩ na gwa gũthiĩ. Thirikari ndĩrĩ na plan ya gũtwara ciana ici, na plan ĩrĩa tũraigua ĩho nĩ ya gũthũkangia indo kana gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Plan ya thirikari ũrakora atĩ nĩ kũingata ciana citũ ciume Kenya ĩkamethera mawĩra na kũu nja, which is very wrong. Twagĩrĩirwo tũthondeke industries gũkũ Kenya nĩgetha ciana citũ ciauma universities-inĩ cione ha kũranda. Na number 2 njuge atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ rĩu harĩa ikinyĩtio mũmero-inĩ nĩ thirikari ya Ruto. Na ngwenda kwĩra Ruto o wega mũno ndĩmũrorete ũguo, tondũ nĩ njũĩ nĩ eroragĩra Inoro, amenye wega bomu ĩno aikarĩire 2027 ĩgakorwo worse ta ũrĩa gũtarĩ kuoneka. Ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa Karanja wa Gacingiri ũndũ ũmwe na wakiri Lawrence Karanja kuma gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Ngũhũndũre moro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.
Egatho Robert Wamaina na makiria ona uge ucio wa aikari tauni yo ya Naikuru na ngĩuka harĩ we Kinyua tũgĩthiaga na mbere na ndereti harĩ kaũndũ kagwetwo harĩ ũguo mwena wa Naikuru na kũratuĩka atĩ hihi bomu ĩrĩa president aikarĩire yahota gũkamũtuthũra ũru mũno mwaka wa 2027 hihi mwĩta ayuthi kũngĩkinyanĩria president nĩ amũhingĩria ciĩranĩro iria amwĩrĩire hĩndĩ ya campaign no mũkamũinũkia njuge mbere ya thiĩte hau kĩũria nĩ kĩega mũno oria ndaigua blogger wa thirikari auga atĩ no wega tũhũthĩre ciugo njegega nginya nyenda-inĩ Kariuki ndaigua auga atĩ mũgathe Rigathi wa Gachagua nĩ athiĩte kũrĩa igũrũ kũrĩa USA ndĩmwĩre atĩ mareciragia ndangĩhota gũthiĩ no kũu nĩkĩo agĩetherera bũrũri ũyũ mawega na ndereti-inĩ ĩno ya ũtongoria na ũthii wa na mbere wa ayuthi mũrata wako wĩtagwo Warutere wa Nyamũ nĩ ndĩrona akĩrĩra mũno tondũ harĩa tũrorete kana harĩa 2027 harĩa tũrorete kaĩ twatigie mĩaka igana Gitonga twatigie mĩaka 2.5 thirikari ĩno rĩrĩa yaingĩrire nĩ yaugire atĩ within 100 days hena mĩtaratara ĩrĩa maigĩte magũkorwo mekĩte maũndũ marĩa magũkorwo mekĩte tũgoka tũrehete maũndũ macio within 100 days maũndũ macio matiahingire mothe tũgoka tũkĩte thirikari kĩrĩa yaachivite nĩ kũgarũrania mĩkĩre yao ya maũndũ ti ũrĩa mekagwo tene makagarũrania na kũrehe andũ angĩ thirikari-inĩ maserve interest ciao na ndĩrakwĩra Gitonga ngwĩre atĩ reality ĩrĩa ĩ ground nĩ atĩ ayuthi nĩ manene maracaya na matirĩ na mawĩra tondũ ũngĩ empower mũyuthi ũmwĩre nginya 2027 akarũgama 2027 macokaga makarehe mũyuthi nomination fee ĩrĩa ĩkagĩrwo harĩa ũguo nĩkĩo mũyuthi ahote kũvaĩ igakorwo ĩ nene mũno ũndũ mũyuthi nginya ndangĩhota kũrĩha Gitonga tugacoka ayuthi makoretwo makĩhũthĩrwo as a tool of mobilization goonism na attackers atĩ thĩinĩ wa bunge iria twĩnacio rĩu Senate thĩinĩ wa MP iria twĩnacio thĩinĩ wa bunge it is only less than 5% of those who are 35 years and below nĩ kumaanisha atĩ gũtirĩ mũyuthi ayuthi aingĩ mekũrĩa bunge makĩrũĩra ihoto ciao ũraitũ nĩ thirikari makahũthĩra a structure ũgakora atĩ tũraigwo mũhari-inĩ wa mbere kũrehe chaos hena kĩndũ gĩtagwo tokenism na tokenism nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa sphere ya ũteti atĩ nĩ ũkuona mũyuthi akĩarĩra raini ndwa ciringi 200 endie bũrũri wake kana ahe kura mũteti utarathi gũ serve interest cia andũ na athi gũ serve interest ciake ugacoka ukona makarehe maũndũ maya ma t-shirt in exchange of vote tukahuthika ta political mobilizers but in real sense ugo tiguo gufatie tondũ rĩu aĩkorwo nĩ mũramenya hinya ũrĩa mwĩnaguo rĩ wa gũcenjia thirikari kana hihi gũkĩũmba thirikari yanyu kũgerera gũikia wa kura rĩ ũragĩtĩkĩra nĩkĩ gũgĩbanga 200 macio ĩ ũnjikirie kura na ti interest yaku ndathi ũkĩmenyaga biũ and that's the kind of discussion that we'll have to put in place as young people atĩ thaici nĩ ũrakora Gen Z twĩna stronghold ciganona cia gũgacenjia thirikari hoka nĩ 2027 we cannot talk about 2032 here turarĩri horo wa 2027 atĩ hinya ũrĩa twĩnaguo wa kũhota gũcenjia maũndũ maya mothe na gũcenjia thirikari atĩ to kwaria gwiki twĩna tools ta use of technology atĩ nyenda-inĩ andũ nĩ marakorwo makĩaranĩria kũrĩa makahota enlighten each other na oka nĩ maũndũ ma economy na maũndũ marĩa mangĩ Gen Z nĩ marauga mena unity makauga me tribeless na leaderless na influence ile menayo na strategies ya menayo mena andũ metagwo political coaches atĩ andũ a wendi mwega ta lawyers andũ a international community andũ a LSK and advocates na makanitha nĩ maranyita mbeũ njĩthĩ
no riu tutingithi na mbere na kwaria uhoro wa gucenjia mwathanire wa bururi tuikarite o uguo twivanirie ati thirikari igoka tondu tungiaga gukinyukia makinya maria magirire twage kurehe kindu gitagwo political emotions turehe implementation of the real policies on board ni mathirikari ino ati ona tukiuga ndukameruta nitugakohota kuminukia tene muno 2027 no tugikorwo hingo ciothe turauga twina tools ici na tutirahota ku implement ura kwagirire ni hakohe andu haritu muno koguo ni tuhuthire kiria twina kio ngurire undu wa mbere we have numbers because 18 to 35 years of the total population ara me bururi wa Kenya ni andu 32 million na ABC are registered ni 22 million 32 million are youth so niki tutigetie gukorwo ati turarehe mugaruruku maria turenda it's not all about talking it is actions na nicio turafatara turehe policies tuigwo metha-ini na twahota kurehe akiri icio thiini wa bururi witu wa Kenya maundu ni makwagira no guka hari we ringi tondu hari handu itanaigua ndanyotoka wega no nyambe thie hari bwana Kariuki ni waigua kuma kuria mwena wa Naikuru na ginyagia ha studio kuratuika thirikari no nekunyanire a Kenya na makiria andu ethia aria marauga wona 2027 ya Kenya no makaminukia hito ni njue ona ni gikoragwo imwe ya micemanire irakirunga maundu ma mbeu njithi guku bururi-ini ri thirikari ina mibango iri kuhiya gutigirira ni anyotokia a Kenya ciraniro iria amerire kana ikarite oguo ona wega kinukio 27 wabere ona itana gucokeria niguo njoke gucokerie eka undu murata wakwa haha gwetire othanathie break ati hena kanitha ya 1 billion ya kwa State House ga 1.2 billion hey brother ni 1 billion ni kiwe na ni and issue area by the way na thina uria twinaguo wa misinformation na propaganda iguru muno it's very high sad state of affairs Kenya no igwa kiuga Professor Kindiki araheana 1 billion wiki itoga we have a problem dio ni athia tugwika misinformation ino na propaganda na maheni ukuririkana muruwe tworigathi wa Gachagua akiuga ati hena container ina besa State House so twina thina na bururi ni ugubatara mahoya maingi muno anyway ke gucokerie kiuria giaku ajuria uhoro wigie promises iria ciekirirwo ndaigua gweta thiko igana rimwe cia mbere ni ukuririkana makiria ya a Kenya milioni 7 mari CRB na function ya mbere ya President William Ruto yari ya kutharia ndocio kuma kuri CRB including a majority ya mbeu njithi aria tukoretwo tukiaririria thiini wa bururi uyu na ngwire tondu nie ndatongoragia youth campaign na nigioi manifesto ya Kenya Kwanza kuma ekiambiririo ginya ekirikiririo na hakiri maundu maingi ona mamwe twathire gitongoria youth kuria Nyayo Stadium tugithondeka gitagwo youth charter national youth charter problem iria twakorwo nayo na nie atikire ndiragitigira mundu nie njaragia uria kuri na atikire kindu ndirageini na kwaga kwaria umo uria wiho challenge iria twakorirwo nayo na nio igomeire bururi uyu wa mbere ni thiri president akiingira kindu kia mbere kia mukorire metha iguru ni uria kwamba kuriha interest ya mathiri maria twari namo to miaka iria yakombirwo maturity ya thiri ucio yokire ikiringana na gitina gia President William Ruto riu akiingira kindu kia mbere kwamba gucort ni mathiri na ke period kiu nikio wonaga ginya dora ni abata ena crisis cia maguta na maundu ta macio na igikorwo i challenge muno kuri thirikari yake
Kegwire atiriri na gugithoma tugithomaga history. President Kibaki agithurwo 2002. Athurirwo the most popular president. No tugikinya 2005 ni aruzire ilo ithagwo referendum. Ntakuga yo ni vote ya no confidence kuri Kibaki. Agicoka no 2013 akirikia. Ari the most popular president in our history ya Kenya. Na reke ngwire president okaga ageka kindu githagwo popular decision making niguo ahurirwo makofi ati ni uretigira gwika undu to ni uretigira githurano kiu kingi ati ni ukagwithio uguo tiguo utongoria ukoragwo utongoria ni gutua matua maritu na marumu ona riria andu mareciria ubataire gukorwo gika kuringana na uria mareciria no president ena njira yake ya manifesto na niyo athurirwo nayo utire hindi gugakinya president eherere manifesto yake thaisi tukiaria ndirari kundu withagwo Machakos na ndironire progress ya thoko thie kuria gugwitwo county ya Embu wone thoko eragwo kundu ku hasraya mama mboga aya edia miariro aria neo manyitiriire campaign ya 2022 maendagiria indo cia rukungu-ini riũa-ini riu ni mathondekeirwo thoko ya kisasa ina nginya kundu nginya aria mena ciana nini marithia kuongithiria thoko theru na ni thoko cirakwo all over the country county ciothe ari mundu kuga gakiuria atiriri ari mundu kuga thina ni sore muno ni gukurenga ari mundu kuga tondu ndathikiriria athuria ya maundu maria marauga na maria urauga ari handu marathie mugaru na reke ngwire niki ari mundu nake ukuga atiriri Kariuki arauga uu tondu ari rugari-ini wa thirikari ona reke ngurie kiurie tungiuma haha nawe ona andikia mohoro aria nyume Embu mathie marore thoko ya Embu nimekuhura thimu haha makwire iho kana ndiriho andu anyua mohoro aria me Machakos mamwire kana thoko iho kana ndiriho na project icingi no riri thina uyu wothe ri na nigwenda gufundithia my brothers kaundu na experience iria ndinayo kuruta wira na presidential candidate thina uyu wothe wa negativity kuri thirikari utukanitio ni masiasa ma impeachment ya Rigathi gicigo kia Mount Kenya na hau niho iyo niyo genesis ya maundu maingi mayo itondu andu mekiritwo meciria mathuku makerwo ndiraiguire Rigathi akihenania yani akarugama ati ngari iguru ndamuthikiriirie muthenya ungi akahenania akera andu ati PS wa interior athire akioya njohi ya thumu ati arehe Mount Kenya PS urahingura borithi maragwa no amona nituona haria TV-ini PS wa thirikari ati agathia kahingurira njohi ya thumu yukenyuo gicigo kia Mount Kenya yani wathikiriria maundu maria andu aitu gicigo kia Mount Kenya mahetwo tariu tuke have conversations yona kuria mashinani ugathikiriria ukaigua ndiariga kuga ati President William Ruto ni wothi trilioni ya ngaithano wathikiriria maundu maria araria wageria kuwe na kurora situation uri hana ukona u ni mundu uraigua giturwo ngoro-ini na araria na bitterness na nie akoretwe murata wako kwa ihinda iraihu tondu twarutire wira nake no uma ni atiriri siasa cia 2027 ri citigũcindwo na muingi wa gicigo kia Mount Kenya guthukio meciria na maheni na propaganda na kuhakana ndoro kwa Rigathi wa Gachagua kuri William Ruto cigũcindwo na riri angikorwo Rigathi no ahote guthondeka agenda na ndiendamuigua giuka TV-ini kana handu haria hangi agatwira we
kioneki giake nĩ gĩkĩ o mũthenya okĩra ona thaa ici ya US nĩ kĩrĩma nĩ ruto kuma kĩroko nginya hwainĩ no tondũ niĩ njaragia marĩ njuge atĩrĩrĩ abataire ona gũkorwo agĩcokeria William Ruto ngatho nĩ kũmũtua deputy president o rĩrĩ aregetwo nĩ andũ othe na tondũ andũ nĩ mamenyaga mũndũ ndangĩhota wĩra kĩrĩa abataire kuga nĩ atĩ athiĩ auge nĩma mũthuri twahota gũkorwo thaa ici tũtirĩ hamwe no we nĩ waheire mweke the honor of my life gũcavuta deputy president wa gatano wa bũrũri wa Kenya ũguo nĩguo abataire gwĩka then eko nĩ arenda kũrũgama 2027 athondeke mũbango oke uge atĩrĩrĩ we president William Ruto mũbango waku nĩ ũyũ wakwa nĩ ũyũ Kenyans majaji noti siasa cia rhetoric ya kurumana na kuiganirira igenyo. Alright. Haya, itero hau nĩ njũĩ rĩu ndereti anakinya hau gĩthiaga ũguo o gĩkĩambatagĩria rugari no tũkwamba gũikĩrio hanini nĩgetha mũndũ nake agĩkunde rĩu tũmaĩ twake ndũgathi kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria thaa ici mwĩroreri. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Bara wa mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kwambatĩra a Kenya makĩgirĩka kũgomania mabatara mao. Andũ atano nĩo makuĩte kumana na mũrimũ wa Mpox rĩrĩa angĩ matanyihire 300 magwatĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ. Mũteti wa kĩrĩma kũrĩrĩmbũka mathomo-inĩ ma ithe mũthoni wa gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ. Ciĩko cia ũhami wa ciana gwakĩrĩria mwena wa Juja Kiambu. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa Recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kibaroiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Njĩtagwo Grace Wanjiru na ngoragwo Miradi na wĩra ndutagira Fijini. Ndamenyire ũhoro wa Maridadi Nuru TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Siato akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na ndikahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainũka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na Maridadi moke tũgithie hamwe nao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩra onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Nĩtũragũcokeria ngatho we ũragũrire mũgũnda wa Nyahururu Rĩcaũ gwa Bondo na rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ Mwiki ĩka ng'ima ĩrĩa tũrakwenderia 300,000. Ngiri icio 300 ũraruta 50,000 peke yake. Icio ingĩ ũkaheo mwaka mũgima. Ũrĩkie kũrĩha. Ngiri icio 300 tikĩanĩke mwena ĩna rĩndĩ title D. Na rĩu we ũtarĩ gĩcagi kwanyu tũraigire tũgwethere mũgũnda na ciringi 300,000 peke yake. Na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000.
Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Neno Evangelism present Ruiru Healing and Deliverance Crusade with Apostle Dr. James Nganga. Venue, Ruiru Stadium. Dates, the 2nd and 3rd of August 2025. Call us on 0722 410 381. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Ngatho cia mwanya muno makiria ni guthie na mbere na gutwirorera riu ni twacokereria na ni ikireka ria muthia aria tafarire no ya uge waku na tuguthie uguo tukiinikagiriria maundu mamwe maria twakorwo tukiaririria thini wa giikaro giki no mbere na tuingirite ndereti-ini tunyitanire na mwandiki wa mohoro Moses Gige ari kuria mwena wa Thika. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika ndĩna mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ ũgwĩtwo Maina, etaga Maina wa 237, na nĩ nyende twaranĩrie igũrũ rĩgiĩ mũgambo wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ muonete mũgambo wanyu ta ũraiguĩka, nĩ maramũthikĩrĩria na 2027 mũgakorwo na ikinya rĩrĩkũ rĩa gũtacũkia hĩndĩ ĩyo? Okay, thank you so much bwana Ngige nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka ka gũikia mũgambo wakwa. Nĩ wega kuga atĩ ta mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ twahanĩte twatiganĩirio nĩ thirikari. No nĩ wega kuga atĩ hihi nĩ maya gũkorwo matiratũbatara kwa ihinda rĩrĩ, no coming 2027 magatũbatara gũkĩra. Kwoguo nĩ wega tuge atĩ nĩ tũrerĩtwo atĩ nĩ gũgũikarwo thĩ twaranĩrie na thirikari. For sure ti atĩ nĩ kwaranĩria andũ marenda kwaranĩria, mbeũ njĩthĩ ti kwenda ĩrenda kwaranĩria na thirikari, nĩ kwenda ĩrenda ũtongoria mwega na gwĩtia ihoto ciao, ona kũrora maũndũ marĩa bũrũri wĩgiĩ gwĩtĩĩrwo na nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ. Tiga bũrũri ũyũ ũkorwo nĩ wathũkirio na kũrĩa mĩaka na kũrĩa 1980s na nĩ magwakĩrio na mathĩna mangĩ makĩrĩ kuo, ndiũĩ tũngĩraikara kũ. Hihi nĩ tũrarora mĩaka ĩngĩ 30 rĩ tũgakorwo twĩkũ. Kwoguo mbeũ njĩthĩ nĩ wega kuga tũtithikĩrĩirio, ona to nginya tũthikĩrĩrio, no ithuĩ tũrenda ũtongoria mwega, no twoka 2027 nĩ magagĩtũthaiga. Nĩ ngatho mũno Maina. Na rĩu reke twaranĩrie na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti gũkũ taũni-inĩ ya Thika ũgwĩtwo Wainaina. Wainaina, mbeũ njĩthĩ marauga mena namba na 2027 nĩo magakorwo makiuga no ũgatuĩka president. Nĩ marona mĩario yao ta ĩgakorwo na hinya hĩndĩ ĩyo? Wa mbere no njuge mbeũ njĩthĩ mangĩnyitana ũrĩa kwagĩrĩire, mena namba ya gũkauga no ũgakorwo agĩtongoria 2024 no 2027. No thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ atĩrĩrĩ, matigakorwo nĩ gũtũmĩrwo maratũmĩrwo nĩ ateti, gũkorwo matuĩke tarĩ gataraca ga kũringia mũndũ rũĩ, no mangĩrũgama o marĩ ike na marũgame o enyewe, merũgamie na mũgambo wa ũguo marauga, mena ũhoti wa gũgakorwo makiuga no gũtongoria. Tondũ mbeũ njĩthĩ ti kũrĩa matarĩ athomu, nĩ aingĩ mũno nĩ athomu, nĩ aingĩ mathomeire ũhoro wa siasa, nĩ aingĩ mathomeire ũhoro wa economy, nĩ aingĩ mathomeire maũndũ megiĩ bũrũri na andũ mena ũgĩ mũingĩ mũno. Koguo mangĩhũthĩra ũgĩ ũcio wao na mahũthĩre namba ciao rĩ, ũguo marĩ aingĩ rĩ, no mahote gũkorwo magĩtongoria bũrũri wa Kenya. Nĩ ngatho mũno, na ũcio nĩguo woni wa aikari na mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Thika. Ĩno nayo nĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ngatho Moses Ngige nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhe meciria ma mwena aikari kũu mwena ũcio wa Thika. Na hihi twĩna mũndũ hihi ndagĩka itanyihĩire 2 na ngĩũka harĩ we Karani harĩ kaũndũ twakorwo tũkĩaria atĩ Kenyua twĩra 2027 mwena numbers mũrĩ athomu kuma kũrĩa nenda icio kinyanĩria nginya mabuku-inĩ, no hihi no ũcio mũngĩikia maitho kana thaici kana nĩ acio hihi
atongoria acio mungiuga aya wona wakinya 2027 tukamathukia maiga no tumenye no tukwihanda thutha wake. Thank you muno na nyambe njuge ati siasa ya 2027 ni siasa very different todo actually tugakorwo tugicompete in terms of ideologies na manifesto na nyambe njuge ati 2027 siasa ya 2027 o mundu agakirwo na mithanju iria etwireire we mwene na dire my brother Kariuki haha ndimwire ati ithwe tugiuka haha tukaga turi independent na tutikoragwo ati tugi support mwena uriku kana mwena uriku ne kioro na tutabrand tu haha either Kenya Kwanza kana DCP na mugikuni augire wega akiuga ati muingatwo na njuguma ndacokaga no muingatwo na kihoto ni acokaga nitwathikiriria thuri maria haria Naikuru na mauga ati President Kibaki mutigaire na huruke ohoro nitumuririkanaga na githomo gia tu kiria arehire guku bururi-ini retired President Uhuru nitukiraga uguo tukamuririkana tugakiuga ati ni akirehire maundu ma SGR na maundu mau mangi no President Uhuru President Ruto the current president legacy ria nene kwa ihinda riri tungiuga kana undu uria munene ekite ni kwa abduct andu kuraga andu aria ingi muno mbeu njithi kuga mbeu njithi marurungana mahurwo rithathi koguo gukinyania na riu na no miaka iri itigarite tukinye githurano gia 2027 gutiri legacy iria tungirugamia uguo kana President Ruto agirugamia auge niguo njikite for that period na ningwenda kwira andu at 2027 ungirora thaici the best performing members of parliament actually ni mbeu njithi ungirora mheshimiwa Babu Owino is the best performing member of parliament mundu ucio ni mbeu njithi na thurirwo ari mundu munini muno ungirora mheshimiwa ogwitwo mheshimiwa Ndindi Nyoro athurirwo ari mwanake munini muno ungirora mundu ogwitwo Irungu Kang'ata a very sober governor mundu ucio agithurwo MCA he was just fresh from the university na no nyende kwira aciari aitu matige gutwiraga ati twambe tuge kirira tugimare ati twambe tugimare kiuteti kwina atongoria ingi muno mbeu njithi mangirugamia na twaikara thi tucire nao tuone ati interest citu na interest ciao ni cira align ni tukamanyita mbaru na no nyende ndimere to avoid politics cia tokenism na party politics todo ithu tigakorwo tukirora kiama 2027 ona mutongoria witu wa kirima thaici ati ndaigathi wa Gachagua ndagatũrehera mundu kuma na kuu ta kuria gwitu muiga agitwira ati thurira yuyu tondu ari DCP tugakorwo tukirora mundu individual mundu kana no atuteithie kana ndangituteithia ukwerero hau atiga tondu kiuria kiria ngumuritie ni agerera angirire baini ni acio thaici muikitie maitho manyu hihi andu eri kana ugu atongoria ta 10 uguo mungiuga aya ni turamarora miaka eno etigaire nigetha haria tukamaiga ratiri-ini. Thank you muno Gitonga otoguo Karani auga ni auga ciugo njega muno ati 2027 tutikarora ni taru kirima-ini ni tukoragwo na huthira nene muno ya guka tukerwo ni mundu chagura ingania no ndwambite kwiuria mundu ucio aroka nikio andeithie kana anjikire atia kana atwikire atia twita icigo 2027 turari horo wa politics cia ideologies na kurora manifesto icio nicio siasa iria igakorwo hara 2027 taru ngirora ndaigwa Kariuki murata wakwa auga ati mathina maya mothe maronekana thini wa bururi uyu marehetwo ni Rigathi wa Gachagua ngwenda kumwira ati uguthuire ona kiono gitubira auga ni rukungura gurukia ndimwire mathina maya ti hingo mambia ati tondu Rigathi wa Gachagua ni arumire thirikari-ini mathina maya mambitio tene maundu maya ma Gen Z mirurukano ya Gen Z ti hingo twa mambia twamambiriirie thutha wa guthoma finance bill ya mwaka ucio ungi na kuona ndirakita for the interest
of the people. Gen Z kenyitana ikiuga enough is enough. Rigathi wa Gachagua thutha ucio acoka oka aguru. Na riu koguo mathina maya ti ati maroka ati tondu ni Rigathi wa Gachagua arathie ati akiugaga maundu mari arauga. Rigathi wa Gachagua na agenda yake ya kunyitithania andu ake na guthie okigwa ugu arauga athie agithaga ma cousins kana andu na nikio manyitane makorwo na united kile move mweta andu ethiri Rigathi wa Gachagua ngemunia gacira no mugere. Rigathi wa Gachagua Twitter mbeu njithi kuringana uria urona nginya nyenda-ini mbeu njithi ni andu marahota kuigirira mundu ratiri-ini makamuthurima makona history yake na makona mwerekero uria arareheri ni mwerekero hana atia. Koguo andu ta mbeu njithi Gen Z gutire matua matuite kwa hinda riri no tugithii na mbere hare mbere ri ni magwitwira matua kuringana na uria magakorwo makiona maundu maikarite. Koguo mbeu njithi it is very independent, you are very tribeless na ni very leaderless. Na nikio nginya riria mararehaga direct ya guthie engagement ino eretagwo international kiria forum ati tuthie metha-ini andu acio na mathi hare mathi yakora interest ciao andu aria twethagira itihare tweta mbeu njithi ni aria anene mathi ya hare makakutahira nda yao. Koguo mbeu njithi no maikarite uguo na toguo karani igwe ni ciugo cia bata muno ati aciari itu ni tukumuthaitha mucie taru gwitu kuria kiri mukuyu Karatina ni ukiona siasa uria igiko ihana to nyumbite kuria Karatina na nikuo kwa Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua he mubunge atureheire haria na niwe wari wa mbere kumuika ati kumuigirira njuguma riria abataraga. Koguo siasa icio cia korotero mundu na Rigathi wa Gachagua ndaracienda. Arauga nie na kuria muci mathira araugire ati nginya ndakuhota korota mundu uri aturehera mundu metha-ini ni andu meyumirire. Koguo aciari aitu ni ngumathaitha ndimere ati lekei murore mundu kuringana na agenda iria enacio na manifesto ire enacio iguru rigie guthurano tondu maundu ma thuti maundu ma kureho mundu macio maundu twareganire. Koguo nguga ati no twinyitetie na no turathi na mbere ona ciathira kora ona iratu ciathira mbere no twiyumite na tuguthi na mbere na kunyitanira tondu ndagika citu irathi ugu ikunderete ngiuka hi hariwe Kariuki wathikiriria ayuthi ne marauga nitukuinukia president no nginya athie 2027 kana ona mbere hiya 2027 no oni marauga nginyagia thaa ici matire na mutongoria wothe mangirugama mauge president angithie tungirehe mutongoria wa DCP tungirehe mutongoria wa Wiper tungirehe wa PLP igi ayuthi mena agenda kana no rumena kuri president makienda inuke hina ndagika imwe gicokia kiuria kiure Kenya mbengwire atiriri riria uhoro wa Gen Z waumirire ni twageretie muno ona kugeria kwaria na president na agitikira na niendaga igukorwo na giikaro na Gen Z na tukimenye mathina maria mekuo no Gen Z a Kenya maugire me leaderless hindi yo na matire engagement marenda na gutire mundu moi mweke ucio wa guikara thi na kugia na miario ugikihitukwo ni mahinda riu tugakiuria atiriri aya magibangaga maandamano macio ri intention yao yari gwetha kihonia kana ni Ruto menda kuruta no ajega korwo maugaga Ruto must go no riu Ruto must go ri baadaye niguo twarikirie kuona andu aria mehithite thutha wa Ruto must go umwe wao ari Rigathi wa Gachagua na Rigathi wa Gachagua ri to nie ni ndikimwe ni nyonete uria arutaga wira we ndangirugama andu aitu agicigo kia Mount Kenya uria mugubatara mumenye mundu ucio gutire giti angirugama thaa ici na tondu akire impeached na gutire reversal ingikwa ya impeachment nginya ni Supreme Court. Koguo 2027 yo na icon ya thiuruka no aendosire Kalonzo na Kalonzo ukiroraga ukona nginya we mwene gwibanga ndoi farafara iria thia kuria Saikuru kuria ikaraga tugikirio ni atiri na ni mundu wa vice president miaka 10 Kalonzo wa mufanga tumathina twake twandani uguo ni mwarikania riu opposition iria ikuo Kenya ni confused Matio niki marenda in fact ona mundu ya ndironire ureciria hanini
ni George Natembea ucio ndirona ena ka experience ganini ka governance no aya angi othe gutiri mundu uwi irio kaneteo riu athimiro karigwa atiriri hau Rigathi no akiendo zile Kalonzo to no kimukuhiririe alright na endorsement yo neyo ngiukari Kalonzo o yuri ena MPs yake awaipa aria marugite na ni marasupport President William Ruto ginya gwake control ya base yake niguo ndari riu andu itu gakimwira atiriri nima na ithu agikuyu ona aria makire supporters ya president ithu tiendaga Rigathi na kau ni kaundu nie njugaga aikorwo ginya MP wake women rep wake senator wake maikirie kura kumuinukia ithu tiendaga mundu ucio alright oguo ti athi ni Ruto wa mweheririe ithu riu ngakimera atiriri ithu eri tandu amauthi Kenya ri mundu uyu ri ni ari kanua maguta muno hari kuhenania na kuigirira andu igenyo no 2027 ri darugama ndari gite-ini alright na no endosire mundu na andu ari riu me opposition riu haha ri tire wira alright gutire mundu ungihota kuruta ni tugubanga muthenya ungi nigetha no andu itu metekiria atiriri na ndereti no tondu hari mundu mwerekeri wakwa ni wona ndengeria haha kanjira mathaa ma mohoro ni makinya na uga ni akumuhe kahinda kangi nigetha tuingire ndereti-ini itu ka tuthio na mbere nayo twambe ta tuninire ndereti itu hau ya muthenya wa muthi no ndugathie kuraya amu ni ngire haha nigetha ngumenyithia uria bururi wana